Kuringana na minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kajiado Esther Somoire, mundu umwe ni akuite kurumirira murimu wa kuharwo gatema uria ututhukite gicigo-ini kia Rongai. Kwa ihinda rĩa thikũ ikũmi rĩu, andũ ikũmi na mũgwanja nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya Rũgongo, kũrĩa mũgwanja ao marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Tumekuwa na kifo moja ungata Rongai, ilifanyika kwenye private facility. And tuliweza kutrace hiyo case, tulienda kwa familia na tukawapatia matibabu. Lakini hiyo case ilikuwa ya mama ambaye anauza fruits ungata Rongai, akaweza ku... Kuna maji tunambua alitoa mahali huwa anachukua fruits, marikiti. Mikawa eri atakinyeiri ikiro kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri gicigo-ini giki nirikitie kuhingwo o ũndũ ũmwe na kurugamio kwa motungata ma kururia maĩ ma kunywa. Tunapanga kufanya bani ya ile maji ambayo inazungushwa na cart ndio tuweze kuverify zile water sources mahali wanatoa hiyo maji na tuweze pia kutest hiyo maji tuone kwamba ni maji safi. Na kuogoko Nairobi, aruti wira anana a thibitari ya Nairobi ni manyitetwo ni murimu uyu. Kugerera ndumiriri ino iria tumitwo ni thibitari ya Nairobi kuri nyumba cia mohoro, anana aya ni hamwe na arwaru mirongo iri na atatu aria maramukira urigitani thibitari-ini ino. Rere mututhuko uyu urerikana waya gukorwo umanite na mai marigiko, akenya marorio guikara mehugite kwihuga na njira ya gutigirira ati kiria giothe maria na manyua ni githeru. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.